Thengio muno ni ndacokia ngatho amukira ngeithi ciakwa haria hothe ungikorwo ri. Thengio ni ukorwo ni usubscribete na ko ndu subscribete ndagwihoya na ngatho cia mwanya utuike wa gusubscribe. Nigetha tukirehe mohoro wakaragwo uri wa mbere kumenya. Mohoro maria maragukinyira kwa ihinda-ini riri Kameme TV ona nginya Kameme Radio ni magithii na mbere na gucakaya gikuo gia ithe wa mumemerekio mwewe nguthi witagwo Mansaimo urehaga tabarira ya humuka o mena muthuri umwe uria makawo manyitanire nake ugwitwo Kata. Kata na Mansaimo makawo magikurehera tabarira mathaa ma hwaini magikawo magicanjamura andu muno andu magitiguo makenete. Kuria riu matuikite agukorwo magicakaya gikuo gia baba wa Saimo. Baba wa Saimo arikirie kuhuruka muthenya wa umuthi kuri ruciini mathaa ma tene. Kiria andu magitigitwo na kieha muno ni gukorwo ati Mansaimo ndagucoka kumemerekia kwa ihinda-ini ria kindu ciumia igiri uguo getha magithii mahurukie baba wao. Riu ni ngwenda uhe ndagika igiri tu nyambe nguthakire video uria mibango irathii na mbere na gubangwo oro hamwe na Kameme TV na Kameme Radio na kuria meyumiritie gukorwo magitangatha ndumiriri ici cia kieha. Kameme FM Fraternity oro hamwe nginya na macambiki ni mathiite na mbere na gutuma ndumiriri ciao. Thengio muno mwiroreri wa SJTV na ndugakiriganirwo ni gutuika wa gusubscribe na kono subscribete ngai akurathime muno makiri. Ni tondu mundu ugwitwo Mansaimo ndagukorwo ari kuo kwa ihinda ria nduku ingi ciganona in the next 2 weeks in the next kindu around 2 weeks ni tondu ni matigitwo ni baba wao mumuciari witagwo Edward Mburu Murira napoleni sana wa kuma kuria Gaitheche kuria Gatundu South. Yes. Kwoguo family ya Mansaimo na the entire family ona urudumwe na arata ni turenda kwamba gukinyia ndumiriri cia Macakaya akuri family on todo Mansaimo ugithie gukio muthi rucine kana Hawaii late night Hawaii. Yes. Nilio afafa wa Mansaimo arahurukire poleni sana to the family my condolences. Yes. Na tuko pamoja kumana kuri Kata na family yakwa na team Homuka na nketo giga no kumera utio nduma ngai na igoti hidariri mundu gwitwo Mansaimo aracaka yake ku kya baba wao ogwitwo Edward Mburu Murira wa kuma kuria Gaitheche na micemani na thii na mbere ni ukure kya mbere muthenya wa rucio ndu wa mahoya na gucina kuhariria mathiko kuria haria 17 lounge haria roido haria roido umite roido gothie haria roido Jason. Yes. Kana gatagati wa roido town na roido na uje area yo hadu heta go 17 lounge awogo shero ini shell haria ha penta mabati penta mabati penta business center ni nyumba yo itago. Okay. Hau niho mishamani kwa beriria muthenya wa rucio kwa beriria thinashara cia hwaine ni hodo marikorogo magishamania o muthenya o muthenya nigetha tukiharirio ria tukurukia muthuri ucio tredete gwitwo Edward Mburu Murira nwe fafa wa Mansaimo. Yes. Na tuakiuga agai okay akorwa rina ihinda riri ritu na mahethayo wa ngoro mwiri na meshiri.